Ikinyari ya gĩkundi kĩa mbirarũ maburu kuwera kaunti-inĩ ya Garissa. Gũteithĩrĩria bari kũgacĩrithio gitĩri kaunti-inĩ ĩno. Rĩukĩte thutha wa gũkorwo na wongerere kuatharĩkĩra cia itoi. Mũbakaine wa Kenya na Somalia. Sisi tumesema na tumeongea na county commissioner, county leaders. Mahali tunawetajika kusaidizi wa kusaidia mambo ya usalama kutoka wakati huu. Sisi tuko tayari, tutasaidia njia yote kuweka kaunti hii katika usalama. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte gĩgũteithĩrĩria thirikari bari kũngania ũboro wĩgiĩ mĩcoro ya itoi ya kũtharĩkĩra bũrũri gĩgakinyĩria thirikari na ũteithio ũngĩ o wothe ũrĩa kĩngĩendeka gũteithĩrĩria kũgacĩrithia ũgitĩri. In terms of information na kila ingine ambaye serikali itatuuliza, tutakuwa tayari kusaidiana. Kuona aya ni maobitha mobigireire maudu ini matiganite kule mana tungata. County Commissioner Boaz Cherutich ogite kamite ya ogiteri ya Garissa ni kunyitanira na maobitha aya au muku mana na oge ule marina guo ona ni marebo tagago kinyera muige na jira ya naibenya kuigwa mawoni mao makirutithania wira na thirikari. We have given them assurance that we are going to work very closely with them. Because there are quite a number and they are distributed across the county. So we have agreed that at the sub-county level, they will link up with the deputy county commissioners. And at the locational level, they work very closely with the locational chiefs and assistant chiefs. And I'm sure with that kind of arrangement, definitely we'll be able to secure our country. Gĩkundi kĩa mbirarũ ati wĩra kiugĩte kĩbotorete kũgitĩra to kaunti ya Garissa tu ĩndĩ nĩ kũrekwo thĩ thirikari ĩngĩkĩbatara. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi, wadia wa Mũrĩithi.